uwezo wake kupenyeza na kuongeza nguvu. Ni muthuguko wa 22 wa ligi nene ya Bũrũri SportPesa Premier League kũrĩa ngucanio ithathatũ ikumuthuranirwo iharo-inĩ itiganĩte. Pumzika. Ngucanio ya mbere kĩrabu gĩa Sofapaka kĩandĩkithirie ũhotani wa bao 3-2 magĩthaka na Mathare United kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta. Ngatho kũrĩ mũthaki Piston Mutamba ũrĩa wĩingĩririe bao ya ũhotani. Ngucanio-inĩ ĩngĩ kĩrabu kĩa Ulinzi Stars mathiĩ draw ya bao 1-1 na Kariobangi Sharks kĩharo-inĩ kĩa Afraha, na Vihiga United mandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Wazito FC. They signed from Sunrise in Rwanda, Orotomal Alex. Hĩndĩ ĩyo kĩrabu gĩa Tusker kĩandĩkithirie ũhotani wa bao 1-0 magĩthakana na Kumat FC kĩharo-inĩ kĩa Rwaraka. Nayo ngucanio ya mũthia kĩrabu kĩa AFC Leopards kĩandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Sony Sugar. Ngatho kũrĩ mũkwanjũ wa mũthaki Salim Abdalla. Then it touches the net. The performance was great. Sometimes we can win, sometimes we can draw or lose. But there are something that we are never going to negotiate, which is good football. And that what my players did. My players spoke for myself inside the pitch. Gũkinyĩria rĩu kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩkĩo gĩtongoretie mũrũgamo-inĩ wa ligi na pointi 49, maumĩtwo thutha nĩ Sofapaka na pointi 40. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.